Ita kwa Quail niki ni Quail wali thagia to ko ne wali distributor ndigegaria ndigegaria Quail ni okay jita ko Quail ni riri ni baba eta ko kamakia okay rĩu hata Quail ri ona makinja kujita kamakia tumakia rome ngito Muriithi wa Quail okay yomira hau okay tu ne to makiria rome biyo ona ma tuhete twari sawa thank you ni guka no nyende wa be urute ndumiriri yaku ringi no wende kuheana policy yaku kuri wita muini wa bũrũri ũyũ kuri family na mashabiki ya Joseph Kamaru nita Muriithi wa Quail muini wa bũrũri ũyũ ni nguneana rambirambi ciakwa kuri family ya Kamaru ni baba witũ thĩinĩ wa music ngwĩra family yake meyũmĩrĩrie tondu rugendo ruru tukuite gĩkuũ ithuothe bethe onanie ni ngorana na Quail ni ndarucire my wife a month ago. Oh yes, I know. Koguo rugendo no ruru twiyũmĩrĩrie tu koguo family ya Kamaru poreni sana na Ngai nĩakũmũhainia Ngai nĩakũmũmĩrĩria wĩna bandi yaku haha nĩ ndĩrona na mũthuri ĩno nĩ bass yes etagwo Washike Washike kana Washike oh Washike okay Washike na kana gũtũcika na mũthuri ũrĩa ũngĩ ndaka maleve silaki etagwo Tedeman Tedeman all right thank you nyĩmbo nĩ tũkũhũra nyingĩ cia Kamaru na gũtuĩka no tũrĩkĩhũra ingĩ ũguo koguo nĩ tũkwĩte we mũmemba ũrĩa gwĩka no SMS ũrĩa twĩkagĩria nĩgetha hihi ũkoiga karĩa ũngĩenda gũthaka ona ũgetia karĩa hana misi no akĩigua Quail haha no aigua nĩwe wĩna ngita na harĩa na kuona na manaigua ya hũrwo teddy bear aya ndĩrenda kũigua ngita nĩgetha twambĩrĩrie haya tuanze sasa
koroyo ni kondiga na maisa mememba yone utie tamone tiena na ni warenda tutigane imwela kiri uli kwanda itu sokia mwango mwendo ndoge kie konji ui gotinge keito kite Muy
Beautiful. Rĩu nĩ warm up nĩ tũkwambĩrĩria thutha wa mohoro ma thaa igĩrĩ. Acha, gũtirĩ. Ũgũthiĩ na mohoro? Nĩ holiday. Arĩa mahũgaga mohoro me holiday. Yes, mohoro marĩgũkinyĩra thaa ithatũ. Thengiũ Mwangi Gĩthaiga kuma mwena wa Naroko, hena Paul Pablo wĩ kũrĩa mwena wa Thika. Asante sana. Hena Njoroge Kĩbai ona wĩ Thika. Susu wa Mbĩ wĩ kũrĩa Kĩahuria mwena wa Wangige. Asante Kĩahuria bypass. Watavitha wa Naikuru. Na Bismarck kũrĩa Magũgũni. Arauga tuma haha rĩ. Yes. Ndangĩtwagĩra kĩndũ tũngĩrũma gĩa thigũkũ. Ũkũmata nĩkĩ? Ndũrĩ ningĩ no atũhagĩrĩre mwĩtemania hau na kĩrĩa. Mwĩtemania aca. Mwĩtemania ningĩ tũ Bismarck nĩguo nginya andũ meraga mũndũ tũkai tũrĩe thigũkũ. Wakora mwamba kũrĩma. Karigũre thigũkũ. Mũcoke thigũkũ mũheo gĩtheri. Haya, nĩtũgũthiĩ na mbere thutha wa kũrũga ithaa no reke nyambe kũmenyithia ũhoro wa Golden Skip Greenhouses Limited. Kambuni ĩigwĩte gũkũ bũrũri-inĩ guoka nĩ wonjoria wa agribusiness na thaa ici ũguo maragwĩta magakwĩra ũkatuonjorie hamwe ũgwĩka atĩa. No gũthiĩ kwao we ũkombore greenhouse. Gũkombora greenhouse nĩ 320,000 no na we guaranteed atĩ returns ciaku cia mwaka wa mbere kĩrĩa ũgũthũkũma wakombora greenhouse 320,000 nĩ ciringi 550. Ũguo nĩ kuuga mbeca ciaku cia gũkombora greenhouse mwaka wa mbere nĩ igũkorwo ciĩrĩhĩte. Ũrĩmi wa greenhouse nĩ ũrĩmi wa indo ici ikoragwo igĩthiĩ na ihenya, indo ici cia mĩeri ĩtatũ hihi. Tũraria ũhoro wa indo ta kabici, ũhoro wa indo ta nyanya, indo icio ciothe ici itĩrũgamaga thoko. Ũngĩthiĩ ta rĩu kũrĩa Gĩthũrai nyanya ĩmwe ngwĩciria nĩ ciringi 15. Oh yes. Na rĩu we ũngĩkombora greenhouse 320,000 mĩaka ĩtatũ, mwaka wa mbere wĩ woika nĩguo ũrarĩhwo 550, mwaka wa kerĩ 375, mwaka wa gatatũ 375. Rĩu ũrĩa ũgwĩka we no kwaria na kambuni ĩno ya Golden Skip Greenhouses Limited nĩgetha mũkĩbangane maũndũ makorwo me sete. Ũrĩa ũgwĩka ndũmahũrĩre thimũ, namba nĩ 0721 394 338 0721 394 338. Hena na begi nĩ ngũcoka nayo thutha wa ndagĩka itarĩ haraya. Rĩu kũrĩa Ngong'u no kũrathiĩ na mbere na kwagĩra nĩ ũndũ wa project nene cia gĩthirikari. Nĩũĩ ũhoro wa reri ĩno ya SGR ĩragera kũrĩa mwena wa Ngong'u. Harĩa haretwo Ngong Kĩmuka hena session ya SGR na Username Investment Limited marakwĩra we wĩhurĩrie kanya gaka ũke wonjorie na project yao njerũ ĩretwo Ngong Breeze Phase 5. Mũgũnda ũyũ wĩhakuhĩ barabara ya Greater Southern Bypass kilomita 16 kuma Ngong Town, barabara-inĩ ya Ngong'u ĩrĩa ĩthiĩte Kĩbiko ĩgathiĩ Suswa barabara-inĩ ĩyo, na nĩ kĩndũ kilomita 38 kuma gũkũ Nyairobi CBD. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno no wake mũciĩ kana maũndũ maingĩ iganda nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra umithio wa session ĩno ya mũgithi ya SGR nĩ igũkorwo ciothe irũrũnganĩte igathiĩ mwena ũyũ wa Ngong'u. Ngong'u no hĩndĩ andũ arĩa macũthagĩrĩria kabere mathiĩte na mbere na kwĩgwatĩra mĩgũnda. Thogora nĩ sana, thogora nĩ mwega, nĩ 349. No username marakwĩra we no ũrĩhe pole no makũhe nginyagia ihinda rĩa mĩeri 6. Ndĩrenda wandĩke kiugo Ngong, message ũtũme kũrĩ 20321. Wandĩka kiugo Ngong ũgũtũma message kũrĩ 20321. Weather, big ticker, Haya, tũgũthiĩ thutha wa ũhoro. ndumwe na ngucanio cia kĩmũciĩ. Thutha wa ndagĩka nĩngũkwĩra, arabu rĩ nĩngũriganĩirwo kũmwĩra wa thahabu. ndatua kwaria rĩ mũtiretinagia ngita, inyuĩ mũgathiĩ na mbere mũtiretinagia ngita, mũgathiĩ na mbere na kũhũra ngita, niĩ ngarĩria igũrũ wa ngita, coka tũgathiĩ na mbere na wĩra. Koguo twambĩrĩria rĩngũ tũtirũgamia non stop. Sawa, na to cia Kamaru nĩ ciuko nyingĩ. So no tutukania na ingĩ cia tukogoyo onataka otaka tulipo tu favorite nataka kerea one tu nyingine tukora cia Kamaru uko daga jikare ya mukumunya mukago mugira inge mikaje kiate kwenda yagethire ogitha we niki rĩu ingĩkĩmenyire atĩa ingĩmenyire kare gũkũ iya niki wakĩguta tũtarĩra-inĩ kujamna Umara TV rĩu kare mwĩrorei Kameme TV kũringana na gũikaire we wacha
Urati do ke jira misoro. Ni misoro eri ku no tara da menye. Jona ga ne go tira ni. Kapago so ka dai. Asa. Ka Joseph. Kitu tara je. Ira ku ra ora dira ka. Lege ru soka mwana oria. Ira boa bena. Nene atu ku mura fagana magira dra jira. Ndeza katanya dikoria gita. Ndeza katanya dikoria gita. Joga buda kai de mogoroki. Joga fa ka de mogoroki we. Okay, oteta como tunya ga sugo ga ke no kumura ga ogire. Ah, gatonya heaga do story. Heaga do story kamuira kiria. Du heaga do story. Kamuira tucokereria gita-ini. Ah, oka. We ado ngano. Ado kameme TV. Ane kameme TV. Masa mu ikale ogo. Ndio kwanza nika so nikao ka de seta na kahi. Ah, dimeda te. Okay. Lewe. Bote igoro kina. Oh. Pero ula kire ga kunji do ora fanga nike kale kimenya. No kwiri rimwe mwari he package ago igwa ginya ne advert ma igwa. Mwari he package ago ginya kaigwa view ne mathikiriria ginya advert ma. No menyere ndiro no kigua wa na bena. Na reke ngwire ni ndakwe wiki imwe. Yathira ni nyumirie sawa. Niki ka Joseph. Ona wiki ndirathira mundu. Agaithe kai. Ora wanyu. Ngura ndirakwira wiki yathira. Ora wanyu. Umenya ni no guthie. Okeyo hau. Rora. Ehe. One magi. Raga irio. Ah, iria du. Koidia du magi. Kama iria du. Kai mole. Eu magwanyi na gatoto. Oyo guka na yobi. Bacha role mukuru media max. Bacha role mukuru. Okai, ka tuwekera piro. Kama. Tafadhali ailetu. Kama. Ahiki, kama kwekera piro. Kama metukihagira wadobi ano ahiki to kwaga. Kwa kawono wega. One te atene muroka te mwethenie ne muru ne rugeire. We mwiretu roka kuhenjia. O tikonoria ni uke ohenjie. Tafadhali ailetu. Gaithe kai. Oyo etagwo mwangwanyi na wagatoto baca rere nguru guku Media Max. Gacoka ni gathaia. Arauga atia. Alafu uria. Ah, mwanake de Black Beauty. Na ni mwanake oyo uri. Ni Black Beauty. Ndaitagite hajaji mwaga. Mwanake oyo. Mwanake oyo kira kinyo aiga na iki githuri. Ti mwana athoma kuria AIC. 87 kura kino. Ni kijana ni ndo alema tari wa ikoyo. Ni kijana ambaye ndaitagite hajaji mwaga. Mama, ona tukwendera mundu. Jamai. Kameme FM. Ah, mbere ya gucokereria rwimbo. Reke kuririkanie uri ogwika nigetha we wathi na Username Investment Limited yaku kwira horo wa project ino ya ojeru kuri mwana wa Ngongu guku ni kuo andu othe makoretwo makirora maundu manene marekeka mwena wa Ngongu barabara no irathondekwo ria SGR iragera kuria Ngongu haria kimuka haria Ngongu hau uguo ni he ukorwo na session ya SGR session teno ya reri ya SGR icoke nayo irumirirwo ni iganda irumirirwo ni aruti a wira no marikienda kundu kuingi kuria mekuhorera kuria meguikara na family ciao maya nimo maundu maria maratuma Ngongu gukorwo gwi kundu kwega muno gwa kwonjoria thaa ici uguo na njira ya kugura mugunda Username Investment Limited ndakwira project ino iretwo Ngong Place Phase 5 na ni kindu kilomita 38 kuma Nairobi CBD kilomita 17 17 kuma Ngongu town urane ona thogora muhuthu 345 na no ure pole uri hena ihinda ria mieri 6 andika kiugo Ngong message utume kuri 20321 kiugo Ngong ana Ngong utume message kuri 20321 tutigo gicokereria thutha wa kuigua o ringi part 2 ya tribute itu ya Muriithi Joseph Kamaru.
O tugithiaga na mbere gucakaya gikukia muini wega twa nyimbo cia mataro cia Ugikuyu mutigaire Joseph Kamaru. Aini guku bururi-ini marauga gutiri mundu ungihota kuiganira iratu-ini ici cia Kamaru. Aini aria magereire moko-ini ma Joseph Kamaru woini-ini matongoretio ni hamwe nage Musaimo wa Njeri na ni maracokaniriria hamwe nigetha kumutia na kumuririkana ni undu wa itemi inene anyitite miturire-ini yao. Te haha tukirikana umwe witu tutigite na nikio ithuĩ aini tũrĩ bamĩrĩ ya aini nĩtũnyitanagira arĩa twanyitwo nĩ kĩũndũ ta gĩkĩ na gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kuuga uge wa Ngai ndũrĩ mũgarũri na ningĩ nyĩmbo cia Kamaru itingĩhota kũinĩka ci ciothe haha nĩ nyĩmbo ta 2,000 no nĩtũkũmũhũthĩra tũramũrutĩria rwĩmbo ta rũrũ iwanjĩraga njũke na marũa wana ũrona ona ingĩmwĩnyaga Tugacirwa maitu na muini ugereire moko-ini ma Joseph Kamaru na arauga gikuo giake ni guthainane harĩ we mwene o ũndũ ũmwe na kũrĩ bũrũri mũgima. Gaciru nĩ atarĩirie ũrĩa ateithĩkire ũini-inĩ wake. Niĩ ndambĩrĩirie ũini 1985 na ndoka ndakorire Muthee Kamaru ũini-inĩ na nĩwe wanyitire ũgeni. Kuma hau nĩtũkoretwo nake na nĩtũnyitanĩire mũno, ararĩ mũrata wakwa hakuhĩ mũno na mathĩna marĩa tuonete twĩ hamwe ona mawega mamwe tuonete twĩ hamwe. Rĩu kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ thĩinĩ wa music industry kana thĩinĩ wa ũini wa Kenya nĩtworirwo nĩ kĩndũ kĩnene mũno tondũ niĩ ingĩtua kuga aini aingĩ arĩa me gũkũ especially arĩa maumĩte mwena wa Gĩkũyũ aingĩ magereire moko-inĩ ma Muthee either akamarutĩra nyĩmbo we mwenyewe, angĩ magakorwo me bandi-inĩ yake, angĩ akamahe mataro, angĩ akamaramata tani. Na to ũini tu, Kamaru nĩ arendete rũrĩrĩ mũno makĩria na nĩ ararĩ na itanya rĩa kũrugũria gĩikaro kĩa mwanya gĩa gũthomithia andũ ũhoro wa mĩtugo na mĩikarĩre o ũndũ ũmwe na ũndũire wa Agĩkũyũ ta ũrĩa tũratarĩrwo nĩ mũikarĩre gĩtĩ wa ndundu ya athuri a Gĩkũyũ Wachira wa Kĩago. Ararĩ narĩo na nĩ anjĩraga handũ agũthiĩ harĩa Sagana ona tĩa nĩ ũndũ arakorirwo akĩhota nĩ anjĩrĩte harĩa tũgũthiĩ kũrora ũhoro ũcio tondũ yakorwo arĩ na ũhoro ũcio mũno na nĩ ũndũ ũratũmaga hingo ciothe akorwo agĩciria handũ rũrĩrĩ rũngĩthoma Gĩkũyũ ũrĩa yagĩrĩire. Koguo arĩ mũthuri wa bata mũno na endete rũrĩrĩ. Nĩ wega tũtigũtiganĩrio hau tondũ nĩ wega kĩndũ gĩtanyĩtwo nĩ mũthuri na gĩkonania no kĩgune nyũmba itũ. Tondũ twĩna thĩna mũno tondũ ciana nyingĩ citũ itihotaga kwaria Gĩkũyũ ona itiũĩ ũndũire witũ kũrĩa tũrerete. Koguo kũringana na ũrĩa twaragia na Kamaru nĩtwaiguaga arĩ ũndũ wa bata mũno tũgĩthomithia rũrĩrĩ na mũno ciana iria ciarĩtwo imenye rũthiomi rwitũ. Joseph Njoroge ũrĩa nĩ mwonjoria wa gũkũ mũciĩ wa Nyairobi onake nĩ atarĩirie ũrĩa ũtũũro wake wanagarũrwo nĩ mũtigaire Joseph Kamaru kuma rĩrĩa arĩ thukuru. Niĩ ndĩta Njoroge wa Thuo twagimara twĩ mwana nini. Kamaru nĩ okire gũtũrindũria na atũrindũria nĩ atwarĩirie na ciugo njega mũno twarĩ andũ 160. Nĩ atwarĩirie ũhoro wa gũtuĩka mũndũrũme na ũndũ mũgima na ũtongoria na mbũgũ icio ithatũ citũire na niĩ gũtuĩka mũndũrũme, gũtuĩka mũndũ mũgima na gũtuĩka mũtongoria thĩinĩ wa rũrĩrĩ bũrũri na thĩ yothe. Nĩ atwarĩirie na tũkĩigua ciugo icio ciatũingĩra mũno na andũ acio othe 160 atwarĩirie twĩ muoyo ithuothe na nĩ tũĩ no tũgathiĩ kũmumagaria na ningĩ tũkĩruta mbũri cia kĩama nawe watũnyitĩire thegi na akoretwo agĩtũtira na ciugo njega mũno. Joseph Kamaru wa Wanjiru aromama kwega kugaga mbura. Mũrĩmi mũgĩ ahandaga mbeũ ĩrĩa ĩraringana na itũũra rĩake ona ĩrĩa kũmwe baita njega. Tembo 73 nĩ mbembe ya hybrid ya white kuma Agriculture na nĩ njega ya kũndũ irĩma-inĩ nĩkuo Highlands kũrĩa kuraga mbura njega. Tembo 73 nĩ ĩkoraga na ihenya ũguo wĩ mũrĩmi nĩ wendagia mbere ya arĩa angĩ na ũgathũkũma mbeca njega. Nĩ ĩrĩ mbembe nene na ĩciaraga mahatha. Nĩ ĩtiragia mĩrimũ mĩingĩ ũguo kũhonokeria mũrĩmi mbeca na agakorwo na rĩũmĩrĩria atĩ nĩ akagetha. Yumagia ngũnia 48 nginya 53 o ĩka. Nĩ ĩrĩ ibebe inene na mathangũ maingĩ ũguo nĩ mega ma kũhe mahiũ. Gũra Tembo 73 mbembe kuma Agriculture thĩinĩ wa nduka o yothe ya ũrĩmi hakuhĩ nawe. Agriculture, home of bumper harvests. Ndĩrehoka nĩ wakua tũkuo twa thĩinĩ twa kũigana kana ndũyũ ũrathiĩ ta mũno.
Damu nyene ndĩrenda kwaria mũgathi na ngĩte inyuĩ mwĩbangĩte niĩ ngari ũrĩa ndĩraria ngacokia igũrũ ndamũcokia igũrũ ngamuonia tukwende inyuĩ magathererĩkia tukamuonia nĩ tukwende mũnene mũnene mũnini wena kũrĩa ndĩ mwana wanyu yarĩa mũnene mũnini Appreciate joining Switch TV. Switch for Good Promise is to inspire and inspiring you with positive vibes. What will you switch for good? Join the conversation with hashtag Switch for Good and tune in into Switch TV for amazing entertainment. Switch TV, you'll love it. Catch Switch TV on free to air on Signet. Switch TV. Naivasha 99.9 Mutabo Igiro tuyetene wa Otuko mwa customer milioni 30 seconds. Ayo marithene watu gata wa kobithania uri urakora hinya makiria Kenya. Download tala kuma Google Play Store. Tumira kigo kameme uheo discount ya magana mere ma 50 watu kurehithire waku wa mbere. Muriithi Joseph Kamaru hatari gaje nature Nalea Kamaru Mataro makemanyi bo matikariganira Ndikonyeta bugane yana Asanta asudu You actually moved it. In fact, in my mind, In in my mind it was Nakuru. Akilini chapa ya muke.
Asante sana leo ndo wada benedizione. Ai de ndoita na ndoita. Ndoita, ndo mwana ndoita kule ya goita kwa. Kawa mtwe. Yes. Wana wa kanya kande to rest in peace mzee Kamaru. Wiboka imwene hinya wothe. Yarutira wake ando gukothe magothura ririkananga ina guthoire. Aya. Etio ora twindana nye boys tubirikana guthoire Joseph Kamaru tawo wa Quail. Na Quail inyoni marithagia ni muthe wao wetagwo kamakia. Quail cio kagitwo kamakia rume. Quail cio kacia tumakia. Na ngagenda ina ni macia tumakirie ni guka na gitumakia ni guthira. Eke nyabe kwarie we mulimi uri tukihanda bebe no wahanda bebe ndona magetha he mahitema moneka urahanda mbegu itagirire mbegu ukihandaire ciagirire no urigetha na mbegu ire yagirire ya bebe ni mbegu itagwo ya tuma sotri kuma kwa agrisiko mbegu ino ya bebe iretwo tuma sotri kuma kwa agrisiko nigucoka nigetha gutaririe maundu maria maratuma mbegu ino ikorwo ya mwanya no ririkane iretwo tuma sotri kwa agrisiko. Safaricom nä thikiriirie na ikaigua mateta maku we ukoragwo ukihũthĩra data bundles rĩu we wagũra bundles ũcoke mathaa marĩa ũkũgũrĩte gũtuĩke
ati bado siathire mathama matanakinyanira Safaricom marakwira ana jali metodo no guthie na mbere na ku WhatsApp. Oh yes, nikio marakwira ni unlimited WhatsApp. Oyo nebo kana guo we kamino no tucoke kwakwira na mbere gutumekereria mutheki.
Kita chini ya maji. Chini ya baba? Thank you na mitambo ya kameme FM. Wengeto gatoyo mfugo we. Nani kagetomo da kike wa watolie gukawanywa sete na niegere sete. Na thenge ndo SMS nenyi kimano tomo kirete. Ni uli tutengenete kule kwa Jordan College of Technology. Boss, muthenya wa Friday. Friday okumia. Magetorumia. Ina tukiando wega. Tutiraria muno. No, ndio namba wemwe. Ne penalties. Twatairio imwe. Otonde ko na gutire bao kienyu. Nake kumenyi horo wa Jordan College of Technology ino neo dukurere togore ti hari guthomithia course technical. Odoma na course ya business na hospitality. Na leo mayo na muthigi ucio wa wigerereku ni marugoretie Jordan Driving School kule mwena wa Thika. Jordan Driving School ne thukuru etoketio ne ruhoga wa NTSA. No rathomithia curriculum njero ya NTSA magaguthomithia na ngari mithemba yothe kuma rori tirera nduthi tukutuku bathi ngari na kinyikino ni bathi cio ciothe njeru ne manganya gutire ya korofio ne KCR ya goro ngari ya ogoro ne ciara ne ngari cia kire ngari modern na we wathomera Jordan Driving School umaga na umenyo wa gutuma wone wira kanona gutwara ngari yako ukiandikwo wira nigetha kuagia tongoria maundu macio mothe ari mo Jordan Driving School ni mahitũkĩtio nĩ rũhonge rwa NTSA nacio bithi nĩ hũthũ na bacĩrĩre nĩ gũcoka na namba ya thimũ ya Jordan Driving School thutha wa ndagĩtarĩ haya oho ririkana ithaa rĩrĩa tũrakũnenganĩria airtime ya ciringi ngiri ithatũ Safaricom nĩ kũnyũrũra mekĩte nĩ mathikĩrĩirie kĩrĩro gĩaku na makoya waku wĩgĩte ta bundles wagũra bundles ciaku cia gũkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa internet na mathaa mathire package ĩrĩa ũrahetwo we no gũthiĩ namba na kũ WhatsApp
kinyagia o mathaa maya marikinyanira o to rio reritwo ningetha tukunegereri airtime twandikire SMS utwire ukienda kugura bundles cia internet we uhinyaga king coke kwe wakwirwo thithi na mbere na rwimbo rwa michache Muriithi
nikushokana na baya Jordan Driving School. Thukuru uria twaruguririe muthenya wa Friday. Na by the way, wena methigia kwihokeka ota Jordan College of Technology. Na leo Jordan Driving School ilo kule mwena wa Thika na hitukitio ne kayukio ne NTSA. Marango thomithia makihũthĩra curriculum njerũ ya NTSA magagũthomithia na ngari cia kĩrĩu mĩthemba yothe kuma rori trailer nduthi mbagi icio ciothe na we no maragũthomithia defensive driving o ũndũ ũmwe na hamwe na basic mechanical nĩgetha we ũkahota gũkorwo ũgĩtũmĩra ngari yaku wathomera Jordan Driving School umaga na ũmenyo wa gũtũma wone wĩra either kana kwandĩkwo wĩra kambuni-inĩ ũgĩtiganĩte cia gĩthirikari na itarĩ cia gĩthirikari ona kana gwĩtwarithia ngari yaku arimũ ao nĩ arimũ mehotanĩire na makahĩtũkio nĩ NTSA bithi nĩ hũthũ mathaa ma gũthoma driving nĩ kuma thaa igĩrĩ o nginya thinacara hwaĩ-inĩ na no thome mathaa merĩ kana matatũ oro mũthenya me kũrĩa Anisa Plaza ngoroba ya kana kũng'ethera Safaricom Customer Care nĩguo kwĩrĩte namba yao ya thimũ nĩ 0707-595-676 na nĩgetha tũcoke rwĩmbo-inĩ. Hey, Silverstone Properties Limited. I am in a project here with Silverstone Phase 4. Na ici nĩ broti ciĩ kũrĩa mwena wa Laikipia County. Kĩndũ ndagĩka 45 kuma Nyahururu Town. Broti cia 50 by 100. No reke kwĩre, ofa iria menacio nĩcio cia mwanya. Kĩa ũrenderio ngiri igana rĩmwe rĩa mĩrongo kenda na kenda. No mũngĩnyitana mũrĩ andũ kana we wĩ mwene ũgũre broti 15. We koguo wacoka ũkombĩrĩrwo ngari ng'ima. Oh yes, wagũra broti kenda ũkũima na 10 nĩ tondũ nĩ ũkuongererwo broti ĩngĩ free. Mwagũra broti 6 we ũkaheo offer ya electronics nginyagia cia ciringi 30,000 o mũndũ wothe nĩ arũmbũĩtio nĩ gũka na offer iria ingĩ menacio kũrĩa gwa Silverstone Properties Limited. No namba yao ya thimũ nĩ 0722-488-433 0722-488-433.
Esa gimana waku agekuri Akuyenwe kuria mire Ote amuri gori Tukaba gotivia Ruritago Selina Nerebo Rantaneme Tiato Ingiratio Gomana Kenya Borumale Achiare Awa wanaitwa kizazi kipya kizazi hiki that's one and three ikali SGR rukiwa miaka ya 60s hapana no ma 65 66 na haumo no Akanenda tu Selina todoliri. Mena na Selina. Na reboro akaida tu kuruga Selina. Selina. Selina ni mwana wani. Alright, MC Bro Ebeneza mwini na shabiki kwa mwana wao zero. Asante sana wajiro atoro asiode. Reke tuthomero mohoro matha ithe tu nigenda tucokererie no nda kuri Silverstone na mena ofa itahana ofa mena Silverstone Phase 4 muguda we kulera keep account ndagika 45 kumenya Hururu Town nice neighborhood cia 50 by 100 ili urenda dio shiringi ngirigana rimwe ya 99 no ofani cio riu cia mwanya wagura broti 15 ukaheo gari wagura broti kenda ukaheo broti free wagura broti 6 mukaheo electronics cia shiringi 30